Tucokeria gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ. Tucoke harĩ riboti tuma nayo ya campaign cia mũnini wa President William Ruto no yakorwo na gathĩna kanini. Mũnini wa President William Ruto nĩ hinyĩrĩirie arũmĩrĩri ake kũmenyerera rũrĩmĩ makĩrekereria ciugo mbere ya mũingĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti. Orĩtie arĩa mamũnyitaga mbaru gwĩthema gwĩkora mũtego-inĩ wa gũcogera ngũĩ na haranio cia ũteti rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ateterithĩtie ciugo ici mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ kaunti-inĩ cia Bomet na Kericho kũrĩa mbũtũ cia kĩama kĩa UDA ciumĩrĩtie gũtetera ũmwe wao ũrĩa ũkuruhanĩtio na ũcogeri wa ngũĩ ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria. Icera rĩa mũnini wa president gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley kĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ rĩa kwara kura bũrũri-inĩ rĩinĩkĩrĩire kaunti-inĩ ya Bomet na Kericho. Watu wa Bomet muko tayari? Kĩama kĩa UDA gĩthing'ĩrĩria kũnyitwo mbaru kuma gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩnini nginyagia kĩrĩa kĩnene matũra-inĩ, ũritũ wa o mũteti ũkĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ ya kĩrĩndĩ. Sisi tunaamini kwa chama ya kitaifa ambayo inaunganisha Wakenya wote. Sisi hatuamini kwa vyama ambayo inagawanya watu kwa misingi ya kabila na dini na kona na vijiji. Yale ya nyumbani hapa mumalize na uzuri, mchague viongozi wazuri ambao watachikana na William Samoei Ruto. Thutha wa kuha mũingĩ wa Eldoret na Migori, Ruto atũnganĩte na aikari ya Bomet na ciĩranĩro kĩhĩri ũteti wa njũkanĩrĩro gĩathana rĩera-inĩ rĩa Bomet. We are not ready for an imperial president in Kenya who controls the judiciary using the ombudsman and controls the executive using appointments and controls the legislature using appointments. We are not ready. The people of Kenya want an accountable president like the one we have in the current constitution. But we want to tell them that the only assurance the people of Kenya want is that when we defeat him in August this year, he is not going to cause violence in Kenya. Na hata kataa matokeo, ataenda nyumbani akapumzike. Tumeamua mtaonyesha mtoto wa maskini, mtoto wa hasla anaweza kuongoza nchi. Ndereti-inĩ rĩa hiũhĩtie ngwatĩro na kũrikia seneta wa Meru Mithika Linturi gĩtũ-inĩ kĩa mbũkĩrĩra ciĩgiĩ ngũĩ, mbũtũ ya mũnini wa president nĩ ĩcũngĩte mũhera no makoria rũhiũ rwa watho rũtemithio mĩena yerĩ handũ ha kwenderera. Ruto akĩũria arũmĩrĩri yake kunĩra kanua ithĩgĩ makĩria kĩmera-inĩ tũrĩ kĩa ũteti. Going forward, and I want to tell members of my team, the Hustler Nation, that all of us must mind our language. All of us must be careful about what they say so that we can unite this country, because that is what the Hustler Nation believes in. Na tungetaka kusema vile amechukuliwa hatua, tungetaka wale wote wametumia hilo jina wachukuliwe hatua vile vile, so that we have uniform application of the law. We apologize for what Honorable Linturi said. Ngũrani cia ũteti wa matũra itiagĩte kwĩyumĩria. Ũrĩa warĩ gavana wa Bomet Isaac Ruto na gavana wa ihinda rĩrĩ wa Bomet Hilary Barchok magĩthima na icoka. Rĩrĩ kĩama kĩa UDA gĩthithĩte mũingĩ ũkana mathurĩra atongoria a kĩama kĩu. Thutha wa kũinĩkĩrĩria mũcemanio wa Bomet, mbũtũ ya UDA yohete thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa kũinĩkĩrĩirie icera rĩake gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, na rĩu erĩgĩrĩirwo kũhungura matũra mangĩ kwendia ngumo yake thutha wa kwambĩrĩria na mũciĩ. Thikũ igĩrĩ thutha wa kĩama kĩa UDA gũkĩrĩrwo kũrũmĩrĩra gũteretha kwa rũrĩmĩ kwa ũmwe wa arũmĩrĩri a kĩama kĩu igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩte ciugo cia gũcogera ngũĩ, mbũtũ ya mũnini wa president rĩu ĩhungurĩte matũra-inĩ guothe kũgeria gũtheria rĩtwa rĩrĩ ĩkuĩte ciĩranĩro kĩhĩri iria ithaĩtwo na ndũmĩrĩri ya thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kericho, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Gimono Julius Kareithi nĩ riboti yo kuma kũrĩa mwena wa Bomet kũrĩa mũnini wa president atinda akiuga mũingĩ mwena ũcio. Nĩyo riboti ĩrĩa tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ nĩ wona ciahanda thaa ithatũ gatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ tũcemanie rĩngĩ ona ciahanda thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki atuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.